ni wa umemerekia wa radio. Riu ni ria kinya ihinda riria tugaga wira ni wira wa Geci wa Kariuki na Kelvin Macharia magitutwara imwe kwa imwe inside the hotel. Inside the hotel twina Kelvin Macharia na nigetha akorwo gitwira uhoro wa hoteli ambiriirie ha ndikigetumire nde kuruga ni kwao marugaga kani atia gwathire na mbere kabisa. All the best. Thank you muno ni ndo kunyitania na ithuĩ ni ikerekaria wira ni wira. Tugithii na mbere na kunyitanira. Mundu gwitwo Kelvin mukawa wiku. Mukawa witu wa Afrosayari uko mwena wa Rwai. Oh, ni Afrosayari? Afrosayari. Ejo ni ukutariria wa Geci ndeto yothe. Yona uria nyonaga andu magithii nginya gwithambira kuo. Na guthondeka wega uhoro wigi landscaping. Ndi ndoka kuu. Ndokire na andu hena tu shades no igora tumenyanire tu shades tukoragwo handu guhandiriirio mite privacy njega muno ni njui ni tugukorwo tugithikiriria ndeto yothe ndiguo nigetha Kelvin nake akora gitwira ambiriirie ha karibu sana o turia ndakwira ni ikerekaria wira ni wira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, na nigetha tukorwo tukimenya ona we no wambiriirie o handu. Kelvin uhoro waku mwega muno umirio mwena uriku? Ni nyumire mwena wa Rwai. Mukawa witagwo Afrosayari. Niguo. Kuni ko ndutaga wira. Niguo. Ndutaga department igire. Ndutaga department ya procurement na management. We abogeithania haha na nigetha twire umite kuna waciarirwo kuna nigetha tumenye atiri thabari iyo ya kuruta wira ucio ri wa imiambiriirie ha. Okay. Athikiriria othe na mashabiki ya Kameme TV. Ngoda kumucokeria ngatho muno Kameme TV ntondu wa kunyita ugeni mucio wanyu mwega. Niguo. Ni amarito njitwo Kelvin Macharia. Nyumite kambuni itagwo hoteli itagwo Afrosayari. Ikoragwo mwena wa Rwai. Kilomita 7 kuma Thika Super Highway. Niguo. Na kilomita 2 kuma Rwai bypass. Niguo. Tukoragwo opposite Shell. No tukemberiria no nyende kumenya we mundu kiumberi wendire gukorwo kiruta wira mwena wa hoteli atia? Ni basically ndekire BCom ngimeja na finance. No later on twecemania na muthuri no ndimwitire mentor witagwo Mr. Jimmy. Akinyigeria uhoro-ini wa mukawa. Niguo. Hau niho ndarealizire passion yakwa ya service. Niguo. Hau niho ndonire Afrosayari. Na ngiona Afrosayari ni kambuni ingihota kunguria. Niguo. Na gukuria maisha ma andu angi. Utanambiriria hihi no nyende kumenya atiriri utanambiriria wira ucio ri wira waku wa mbere wari uriku? Wa mbere pi utigari wa hoteli wa mbere uria wa mundu ugaga kibarua nilifanya hapa. Wira wakwa wa mbere wari wa decoration. Wari wa decoration. Ndaika de form 3. Maitu na kambuni ya decoration. Wow. Ya decorate gadu. Itagwo Gracious Fingers. Twekaga events, decoration. Wow. Uruthi ugakora kuna uhiki ugemetio wega. Inyu ni nyumo rehaga riboni. Riboni? Muno. Mukagemia uhiki. Tatariguo. Koguo hau iyo ni ucio nigo wari wira wakwa wa mbere. Na kuma hau ngigira wira wa internship ke Unity. Hau no ndathire gwika assistant accountant. Hindi yo ri umureka decoration no gathoma. Ndeka decoration. No gathi gwika BCom. Hindi yo ndari form 3. Ndeka decoration twahinga cukuru. Ndaicoka cukuru ti mathomo ri. Ni mathomo. Ti mathomo. Koguo haha ari guteithiriria ni warihagwo? Ndingiuga ni ndarihagwo. Mundu ero ni cio irari habithi. Ni. Ni cio raria. Ndio ciana itiathaithagwo. Kabisa. Ugicoka riu ugiuka ndarikia secondary nigo ndathire campus no ndekatumaira tunini twa decoration. Ndarikia campus tigo ndakingirire ke Unity. Wa ukiruta gicoka riu ukiuma riu ngirutanga gicoka ngingira tubiacara-ini twakwa. Tubiacara turiku? Twa ndendagia ngari. Ndendagia nduthi. Nduthi cia Rwai niwe wendia ciothe? Wendagia ku? Cia Rwairu. Ona athikiriria othe a Kameme kuma mwena wa Rwairu ni manjũĩ andu aingi a boda. Na umari ni ngwenda kumageithia.
Wendagiria ha by the way? Ngendagiria haria Ruiru campus KU. Kĩgeithie kanda cia nduthi. Andũ othe a Ruiru campus tukumeta andũ a Kashimo. Metagwo Kashimo? Kashimo. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ndĩrĩ oho Ngai agũkĩmũrathime. Nĩguo. Tutanakinya thĩinĩ wa Afrosayari na maũndũ marĩa mũgũkorwo mũgĩka no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thĩna wa mbeũ njĩthĩ marauga gũtirĩ wĩra, nĩ gũtarĩ na wĩra ĩkani andũ macatuĩka creative? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, harĩa tũrĩ mawĩra mekuo na mawĩra marĩa thaa ici marĩ nĩ maingĩ, nĩ gũkorwo andũ anini mbeũ njĩthĩ o ta ũrĩa wamĩta maraingĩra into self employment. Self employment. Na rĩu kũringana na niĩ self employment ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũhotete wa gwĩkinyĩra thĩ wega kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kũhoro wa kuga gũtirĩ na wĩra, mawĩra mekuo maingĩ ma kũrutwo, kĩndũ kĩrĩa mbeũ njĩthĩ yagĩte nĩ confidence ya kũgĩra mawĩra macio na capability ya gũkĩmaruta. Koguo mũndũ agĩe na confidence. Mũndũ agĩe na confidence ya gũthiĩ handũ kũria wĩra, na wakĩheo wĩra ũcio wagĩtĩkĩra kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa hotel industry. Yes. Hotel industry cira perform atĩa? Hotel industry niĩ ngiuga ti wĩra mũhũthũ na ti wĩra ĩ hau gatagatĩ, ti wĩra mũhũthũ na ti wĩra easy. Tondũ nĩ gũthiĩ ũkore kwĩ mahoteli maingĩ mahinga mawĩra mao tondũ kwa kĩndũ gĩtagwo strategic planning. Strategic planning, daily operations, yani ĩyo nĩ kuga ũrĩa wĩra waku ũraũbanga o mũthenya na ũrĩa mbeca ciaku iria ũraingĩria ũracibanga kĩ mũthenya. Tondũ nĩ gũkora andũ aingĩ nĩ mahingũra hoteli na ũgakora kĩgĩna karĩa mũndũ arakĩona thutha wa wiki kana thutha wa mũthenya mbeca icio ndanahota gũcibanga kũringana na ũrĩa gũbatiĩ. Twambĩrĩrie na hihi ũgĩtara mũndũ ũyũ Kelvin, mũndũ ũyũ ũrenda kwambĩrĩria kawĩra ka hoteli atanakinya harĩa tuĩke na ta ya Afrosayari. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũndũ arauga he niĩ no nyambĩrĩrie kahoteli basic, mũndũ angĩambĩrĩria na hihi nĩkĩ wagĩrĩire kũrora rĩrĩa ũrahingũra hoteli? Either nĩ kĩbanda, either nĩ irio, wagĩrĩire kũrora kĩ? Niĩ ngiuga kĩndũ kĩa mbere kĩndaga kũhingũra hoteli, first of all nĩ kũmenya nĩkũ ũrahingũra hoteli na crowd ya ũrenda kũnyita. Nĩ ũkuona mũndũ wa kĩbanda, andũ aingĩ arĩa mahingũraga kĩbanda mathiaga kũhingũra handũ harĩa hena population gathoko-inĩ, ga stage kana handũ kwĩna waki mũingĩ. Tondũ nĩ aramenya andũ maka no marĩrĩa. Koguo hoteli nĩ ũkorwo na different classes, nĩ ũkora kwĩna 3 star, kwĩna 4 star na kwĩna 5 star. Ciothe nĩ cikorwo ciĩ tofauti. Tondũ plan ĩrĩa ũkũhingũra nayo 3 star to plan ũkũhingũra nayo 4 star, it's not the same plan ũkũhingũra nayo 5 star. Na ona gĩbanda. Ũngiuga hoteli, biacara ya hoteli ĩgwaga nĩkĩ? No uga poor planning. No ndũnatũthathaũrĩra biacara ya hoteli ĩgwa nĩkĩ na andũ no nginya marĩe o mũthenya? Niĩ nguga biacara ya hoteli ĩgwaga nĩ tondũ wa seasons customer service, no tuga kwĩna forces ingĩ ta kĩndũ ta political. Tũgũcoka mĩaka ya thutha hanini mĩaka tũtendaga kuga mũno 207 mĩaka ĩyo kuma biacara maingĩ mũno magũire kuma Mombatha wambatĩte nginya Nairobi. Tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ andũ kwĩ hoteli citanyaga local tourists na kwĩ hoteli citanyaga international tourists. Hĩndĩ ya bũrũri woka wagĩa na thĩna tũrĩa wagĩire kuo nĩ ũgathiĩ ũgakora atĩ tourist arĩa tũra expect maingĩre kuma mabũrũri ma nja maingĩre Kenya matikũingĩra. Na tourist local arĩa twĩ nao ũgakora mũndũ ũcio nĩ acĩvĩte tũbeca twake, no enda tũbeca tũu gũthiĩ kuoya family gũthiĩ kũmagũra karaji handũ kana kũmatwaraga treat. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ wa mbeca icio nĩ aciga ta risk management fund. Nona gwakora hoteli nyingĩ o ũrĩa mũndũ ara prospectete, wakora kwĩ mũndũ wagũrĩte mũrigo wa mbeca fulani akiuga nĩ ũgũthiĩ tondũ nĩ atanyĩte peak season ĩyo, ũgakora nĩ waga gũthiĩ.
tukirekereria no nyende kumenya atiriri mukoragwo mukideal atia na low season tondu December ni njui ni muragethire muno low season mukoragwo mwihaririirie atia kana hihi mundu agire kwihariria atia murimi uyu munini agire gukorwo kihariria atia hihi thiini wa biashara yake ya irio ni nguga basically ithui mwena witu wa Afrosari ni tura activate ka different programs tari ni turare na food eating contest food eating contest koguo ni go create activities during the peak seasons niguo uhote ku attract ke customers tukirekereria Afrosari rucio ni Valentine siku ya ya wapenda nao kabisa muhariri no imore kuka kabisa na muragwa men kuna men conference wewe conference to ka Afrosari niki mwihaririirie ta Afrosari ni tuna ka event gaitu twari ta Afrosari tugakorwo tukihost tugakorwo tukiactivate our own Valentine program wathi ukore we have kind of a package tuna ka package keho ka you walk in free ukaigira free kuigira ni hatire marihi kuigira gutire marihi ni ru wakinya haria ni tukwenda ukariha 2,500 for services icio the ciuko cithini na ngiri icio 2,500 irugamirire ki irugamirire kwina irio kwina girathi ya wine na kwina gufundithio ku dance salsa kwina irio kwina a glass of wine na kuthomithio kuina salsa kuthomithio kuina salsa 2,500 irugamirire andu eri kana mundu umwe andu eri yes only couple area na enywe area na enywe na mafundithio salsa Afrosari no guest speaker no kana no gakoro ku guest speaker tuna Pastor Mankush Mankush ni agoka na mundu wake magoka na mundu wake ndagi muthiga thutha akiri Valentine ni we akonania salsa akora bema mutumia wake that is nice ukambiriria that sigana tukambiriria 6:30 kana othi na shara niguo no tikuga ati tutigakorwo tukiruta wira kuma mathaa ma rucine twakorwo tukiruta wira kuma mathaa ma rucine koguo mundu wothe angigwa walk in into Afrosari niguo he can walk in haya na ni murehe Afrosari iyo tumutangathire guku andu moke etiguo niguo tugwika haya ndukimerire Afrosari ha Afrosari Ruai kilomita 7 kuma Thika Super Highway na kilomita 2 kuma Ruai mere hari hakona ifiririki hada guthi wone ifiririki wone tare mathagu Afrosari ndege Afrosari iriyo hau Eastern Bypass Afrosari iriyo hau thank you muno Kelvin ni undu wa guka kiugo kia mwisho no geithia andu aria marerorera kwanyu kiugo kia mwisho ngwenda kugeithia customer itu the ama supportaga Afrosari na auti othe a wira a Afrosari to no manyitire kambuni iyo na andu othe na family yakwa family yaku na mutumia yaku ndumugeithie inyothe ndamugeithia mutumia yaku etagwo atia mutumia wakwa etagwo Regina ni ndukiuge Regina gakwa Regina gakwa ndakugeithia muno niguo thank you muno Kelvin God bless you ni undu wa guka tugoka ni undu tukorwo tukifundithio salsa yo ni 2,500 per couple ni reasonable God bless you tukorwo tukirikireria tafarira tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ nginyagia muthenya wa rucio wa Friday rucio ni Valentine's Day andu aria mendanite mathie na mbere na kwendana tondu Ngai ni wendo na ndukeendithiririe kama upendwi sindio kama unapendwa na kila mtu ako na mtu wa kumpenda mundu wa birwo takirima na no tugutonga in Jesus name jetawa Gĩcũa Kariuki kuma county ya Nyandarua ndugathie haraya uthie na mbere na enjoy